Asante sana. Etagwo Salim Junior kinarobora mudo gwito Joseph wa Mombe. Oh yes. Etagwo Rose mwe haki. Amwiraga riu hamirigo. No ni ndirakumagaria. Yes. Nigetha ndigire no akinya bara. Uthi ukonane na arume acio aku arungaru. That's very blunt. Direct to the point. Yes. Very blunt. Yes. Ya dauti doke hithari. Hitha wego kwa. Ne mwira handu hakugerengero ri. Mundu mwega. Yes. Handu hakugerengero ri. Na tondu na njiragwo ni maitu kaingi na kaingi nduraraga muciiri. Na we ona irio cia mucii nduriagwo ri ya mikawa-ini waiganire irimu ria nyakondori. Yes. Ni handu hakugerengero ri. The best I can do is to make sure that I've escorted you. Yes. Yes. Go meet with those men. Yes. As you men aithuri nene. Yes. Ate aria tagu na ichoka. Undu gutinda ri ukihitha ringi. Ino thiro ngihitha. No ni kugeria. Tena ni kwenda by the way ukanga kuhurira thimu. Nigetha ukamenya. Okay, manga. Ukara DJs yaku. Ni okete ritigara. Ni okete. Ukara DJs. Akabera mutigoke. Weekend ino mundu engiraudi. Yes. Do not come. Okay. Yes. Kwa matikagira ria advantage muno. Na ngori ndakuria ni mapenzi ya bali. This relationship. Trigero takeu. This scam. Is a scam. Uzio na ngirija wa bururi. Mundu turathie thiko cigana. Mundu turathie thiko cigana ari agacoka weekend. Agacoka. Na no igwa muikie na jesi. Uria mutigwo. Mutigwo na jesi. Kagwire akoro mundu kuma aguthie Subukia kana akuma agathie Naikuru kana Nyeri athie kaundu gathi kuigiri ukoragwo undu muiganu by the mundu me ucio ambia mwanga ngori. Yes. Ndio tuika athie uri ukagwo weekend. Na ukauga ati no ni ngutirija gatondu kwina kina. Kuraihu ndakora taraigua ramwe ati nikio wendaga ngikanga kuhurira report kuhurira mariboti ni ndirakamu nigetha hote nawe kwijia range. Yes. We bange wega. We plan. We plan. It is too much. Yes. It is too much. Na niraigua ati ona ni njiragwo ni maitu. We ona guku ndwikaga atia nduraraga. Ona ciana ona cio itiwacitigeire maitu. Yes. No cirugagira. Horo ana kinya hau ri ithe ndwaritoha muno. Ni wa mundu no waku mwenake ndi hau mwenake ri mwenake hau ri tawate jigwa yete kana wathire akakuitia akakwita kwa gandu kana ndirathire UK ni no ni njukaga rita rimwe gukiona family no gitiga jina ngari na ciana ciake hau ndakurira thimu kuria ka uria ukuka ndo no mona kungitira ona no uhurire ndi ku ona kuketa gusera gukura ndigikwira ondo kokeje tondu we are not in a good mission. Ndigi atiriri wathi kumugeithia tu tondu andu akiri wagithire kai tutagĩkĩhaga na maita matatũ hau tanjĩrĩte njikare. Yes, na mugiteretange tũgĩteretange gikimuraga no ngitumaga mbio mweri ni kuma hau gathiĩ moko matheri gathiĩ no aini kimuna mugikunde ona ko ne mundu ne agithire ri gatukundanire iririkanie. One thing leads to the other. Kuma gukahurira ndiuriri wakwa ndiuriri itamburukitie na joge thimu ngĩ ya kũgũrũ igũrũ waragie nawe kũgũrũ ngĩ ya igũrũ wakwa ndahũra woya kana au kimete kurehera tu irio na hau aguthite kitchen ya kurehera tu irio ukamwikaga u na uranjuria ati andu akwa kana no ndimonaga mahana atia ndirakurorera kila siku. Uikara mundu waku okorwo ni ukuhota mangĩ-rĩ andu thiku ici matuikaga corrupted raithi muno. Corrupted no ni mathina raithi piu. Ti thina no maramari muthuri no maramari ti mundu ni ndaigua ati thibitari kiandikirwo ni ndagitari ati maita matatũ muthenya waganu no maramari uthiite ugaikara mwaka mugima na mutumia waku no munini
thakame yake no hiũ rĩu hau thĩna wĩha nake rĩu ndirakiuga rĩu nake rĩu hena tũmaũndũ tũraga kũhinga rĩngĩ kũrĩa wathire na nĩ ndiakwĩra gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ akandĩkĩrwo akerwo atĩ nĩ egũkua atĩ weterera mũthuri waku mwaka ũngĩ no ũgũkua gũtirĩ mũndũ ũrĩkerwo ũguo atarĩ waganu na hĩndĩ ĩyo kwanja aragane na gĩcũĩ guoko nĩ mwekĩte ũhiki wa kanitha wa church yes tũthuri the same ũgatĩ njigua atĩ nyina mbũra nĩ athiĩ US atĩ nĩ randege ũguo nĩ athiĩ ekũra Chicago Chicago na aramba athiĩ for 6 months ũcio nĩ kũmenya wega nĩ wathũngũ rĩu niĩ ti wakwa na ma Nigeria kũrĩkia nake ona ũkĩmũhagi harĩa airport-rĩ agĩthiĩ wamũhagi ũguo mumaga rĩ ũramũhagi ũkamenya werĩ we kaconge tu we nĩ athiĩ akehinyanĩrĩrie na guoko nĩ ekũhota niĩ ndĩ na ũhũthũ wakwa na ndĩ mũndũ wa thĩ ĩno akorwo nĩekwenda kwĩhinyania nĩehinyanĩrĩrie we ndũramũgiria niĩ ndingĩmũgiria no niĩ ndingĩhota atouga no waganu niĩ ndingĩhota ũmweterere mũndũ wa thĩ na corruption na weaknesses ciake you'll be so disappointed very disappointed atĩ athire mĩaka ĩrĩ athiĩ tu mĩaka ĩrĩ acoke ndakwĩire a real story ya mũndũ oimĩte haha na agathiĩ kũruta wĩra kĩrĩa America na arutire mĩaka 7 7 years na ngĩra mũtumia atirĩ na thĩna I'm going there and I will work na ndarĩkia niĩ no gũka ngeka atĩ no gũcoka ngacoka you expect me after 7 years I'm telling you na mũtumia matikĩrĩ thĩna rĩu tũgũgweterera na mũtumia akĩhinga by the way na akĩmweterera rĩu arĩ harakati-inĩ rĩ ndwĩrĩkĩre rĩngĩ mũndũ akiraga ndũmenyaga na nĩ acokire by the way mũthuri after 7 years na agĩcoka ndũĩ rĩu indo iria ũkira ũkona mũtumia nĩ hinya mũno angĩhutia kĩndũ ta passport yaku na nĩ ũkire gatagatĩ-inĩ ka maindo maku koguo nĩ document wĩigagĩra mũtumia mũthenya ũmwe harakati-inĩ rĩ akĩrora document cia mũtherĩ akĩrora passport akĩrĩmĩthiĩ thuru akĩona o mwaka mũthuri ũcio nĩ okaga gũkũ ndarĩ mwaka atĩrire no we amuonire after 7 years ũti mwaka atoka koguo nĩ arĩ na kamũciĩ kangĩ athiaga Naivasha athiĩte Naivasha mwaka athire na kũ mwaka wa mbere akĩendana na mũndũ na kũu mũndũ ũcio nake nĩ gũcoka acokaga she was coming back so every year nĩ okaga makĩonane tondũ magĩthiĩ monanĩire kũrĩa na ndũĩ ndũngĩgĩcoka kwa mũtumia waku tondũ wamwĩrĩte ũgacoka thutha wa mĩaka 7 years na rĩu wega nĩ atĩ wacuka airport rĩ nĩ kuoya tegithi athiĩ to ũkĩra ngari cia gũthiĩ kĩrĩa Naivasha na no mũrakeria nake wega okaga o mwaka ĩndĩ we nawe ũmĩtie andũ